Kameme TV. Iyũkia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũracemania nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Mũhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Gĩkũyũ akiuga ita rĩa maitho rĩtithiraga. Wĩra wa maitho no kuona na kwĩrorera na gwĩkenia, na koguo gũtirĩ hĩndĩ maitho makerorera maiganie. Wahingũria no ũrĩona kĩndũ, na makĩria mahinda ta maya thenema ciũkĩte nyingĩ na mĩtandao ĩgakiumĩra mĩingĩ ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Nĩ wega ũgakĩmenyaga maitho maku nĩkĩ marona, nĩ kĩragũteithia kana gĩtiragũteithia, tondũ gũtirĩ hĩndĩ maitho makaigania nĩ kuona, bata nĩ marahingũka. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Mwana wa mĩeri 8 ũgũtetwo iria-inĩ rĩa Indian Ocean nĩ nyina mũmũciari marĩ ferĩ-inĩ kũhonokio gĩkuũ ciarera. Chukua viboko na manyaunyo na mawaya za stima na miti, wakaenda wakinipiganga, akanigonga kichwa nikahisi kizunguzungu. Kamwana ka mĩaka 15 kararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha Level 4 thutha wako gũcinwo na maĩ mahiũ na kũhũrwo na waya hiũ nĩ nyanake thutha wa kũgimara. Na ngwatanĩro ya Azimio gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũithĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre, makiuga mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Hau tũtingĩarĩrĩria rĩngĩ, nĩ twakinya mweri, nĩ twakinya mũthia, twakinya mũico. Na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gũkĩrĩra rũhonge rwa KWS nĩ kwaga kũhĩtana na hiti iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mwena wa Nyacaba. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwana wa kairĩtu wa mĩeri 8 ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa nyina ũrĩa uma thabarĩ-inĩ kuma mwena wa Likoni agĩthiĩ Mombatha kũmũikia iria-inĩ rĩa Indian Ocean marĩ ferĩ-inĩ. Mwana ũyũ nĩ ahonokirio nĩ ethambĩri nake nyina acoka gũikio ngono kũrĩa ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Likoni etereire gũgakinyio igoti-inĩ gũkũ nake mwana wake agĩtwarwo mũciĩ-inĩ wa gũthaitĩra ciana. Riboti ĩno nĩyo ĩratwambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro na Ndegwa wa Gathũngũ. Gĩcanjama nĩ kĩyumĩririe na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui wa ferĩ kĩringĩro-inĩ kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Maabitha a Kenya Ferry Services na andũ a wendi mwega makĩhonokia mwana wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩeri 8 ũrĩa ũgũikĩtio iria-inĩ nĩ nyina marĩ ferĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũhonokania nĩ hanyũkirio nĩguo gũthara muoyo wa mwana ũyũ, na thutha wake kũhonokio, nyina wa mwana ũyũ Beatrice Wakio wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũrĩ na wathe wa kwaria na kũigua kũhĩtũkĩra mũtaũri wa rũthiomi rwa moko nĩatarĩirie aikirie mwana wake maĩ-inĩ iria-inĩ thutha wa mwana ũyũ kũmũrĩrĩra akĩenda kuonga, akiuga akoretwo akĩhĩtũkĩra moritũ ma mũtũrĩre. Kĩringĩro kĩa Likoni kĩrĩa kĩrutaga motungata ma ferry kũrĩ makĩria ma andũ 500,000 na ngari 200,000 o mũthenya kĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Kenya Ports Authority. Rũhonge rũrũ rũkoretwo ihenya-inĩ kũnyihanyihia na kũnina mĩtino kĩringĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ferry. Mũthĩ rũcinĩ thaa 5 ferry ĩtagwo Mtongwe ĩrũgamĩte mwena wa Island, andũ makĩingĩra. Mũtumia ũmwe nĩ oire kana gake ka mĩeri 8 getagwo Asha Amama na agaikia iria-inĩ ena methugunda ma gũgate akorage. No mũingĩ nĩ uma maitho maneta na ihenya ihenya na divers marũga maĩ-inĩ matubĩra na mahonokia kana kau atanakinya kũnyua maĩ. Ĩrateng'eririo harĩ andũ a Red Cross. Gathondekwo na karorwo gatikunyĩte maĩ na kahonokio rĩu nĩ kagima. Mwaka-inĩ wa 2019 ngari nĩ yatobokereire kĩringĩro-inĩ gĩkĩ ĩrĩ na mũtumia na mwana wake kũrĩa mĩĩrĩ yao yarutirwo thutha wa thikũ 13 ũnyitanĩri-inĩ na mbirarũ cia maĩ-inĩ na honge ingĩ cia ũhonokania. Mwana nĩ oirwo nĩ andũ a children's officer a children's department atwarwo rescue center ĩtagwo Sarinda Janat ĩcio cukuru iranagwo nĩ mũndũ wa wĩtagwo mũtu wĩtagwo wa Mombasa Cement. Nake nyina e moko-inĩ ma borithi nĩgetha ikinya rĩa wothe rĩa watho rĩkinyũkio nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩa thoni ekire rũcinĩ gĩa gũte mwana iria-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo tũrahũgũkĩra riboti ĩyo ĩngĩ ya kĩeha na ngagĩkũcũnga mũhera tondũ mbica imwe cia iria tũgũkuonia thĩinĩ wa riboti ĩno ĩrũmĩrĩire nĩ cia kũguoyohia na irĩ na magigi. Na nĩ atĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 karathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 karĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũcinwo na maĩ mahiũ na kũhũrwo na waya hiũ nĩ gĩkundi kĩa nyanake arĩ mũciĩ mwena wa maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa kũgimara. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa mwena ũcio matongoretio nĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara ũrĩa ũrĩtie maabitha a borithi meke mĩtũkĩ gwethana na arĩa maratabanirie ngero ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 kararigitwo thutha wa gũtũngio mbara njeke tauthi na kũherithio na njĩra itiganĩte nĩ gĩkundi kĩa anake thutha wa kũgimara arĩ kwao mũciĩ mwena wa Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Nilikaa siku 3 hivi wakanichoma na maji moto, mi nikarudi nikaruka nikatoka nje. Kutoka nje ndio sasa wakakuja na shuka wakanifunika na wakaniambia lazima nikuwe na shida pahali. Mbica cia mwana ũyũ irĩ na magigi kuona mwĩrĩ wake wothe wĩihũrĩte ironda kũrĩa akoretwo akĩhũrwo na waya hiũ ũndũ ũmwe na gũcinwo na maĩ mahiũ mbere ya kũhonokio nĩ mũingĩ hamwe na maabitha a borithi arĩa maramũguthũkirie thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Wakachukua viboko na manyaunyo na mawaya za stima na miti wakaenda wakinipiganga, akanigonga kichwa nikahisi kizunguzungu. Kuhisi kizunguzungu ndio sasa nikaenda nikanini, kuhisi kizunguzungu ndio nilienda nikaanguka, wakakuja wakanipiga na nini vizuri juu nilikuwa nimelala. Kamwana gaka nĩ karatarĩria ihera rĩrĩa gakoretwo gakĩgerera nginyagia kũrĩithio matahĩko mako na thutha wa ruo kũneneha nĩguo karahotire gwĩthara kuma thingira gakiugaga mbu na haha nĩho nyina aronire ngero ĩrĩa mũriũ ageretwo na areta maabitha a borithi. Kula wananipiga, kaa chakula ni moto wananipiga na wananiambia niweke vijiko 3 kwa mdomo. Nikikula nikihisi kutapika naambiwa nisitapike kwa ndoo ama nitapike pale pengine, nitapikia tu hiyo chakula yangu na nitarudi nimalize. Ndio sasa hapo hivyo ndipo sasa nikahisi kupupu, nikapupua hapo hivyo kando. Ndio sasa wakaniambia ati hakuna penye unaenda juu hata hiyo ni dawa unapoteza, hiyo mafi yako ni dawa, so inabidi uikule uimalize. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kamwana gaka karĩa karakoretwo karĩkia kĩrathi gĩa kanana karanyamaragio nĩ andũ koĩ a itũũra. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde Joseph Mbugua ũrĩa nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naivasha augĩte mwanake ũyũ arĩ na ironda njũru cia mahĩa no nĩ mahotete kũmũruta hatĩka-inĩ no nĩ arabatara ũrigitani wa mwanya kũrigita ironda ici. He is a patient post circumcision. So currently we are planning to, we have been managing him of pain and antibiotics for the infection because he had severe infection. Currently we are planning to go to theater to do some debridement, like removing all the infective tissues. Akĩaria thutha wa gũcerera mwanake ũyũ thibitarĩ-inĩ, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ acakaĩte ngero ĩno rĩu akĩũria maabitha a borithi meke mĩtũkĩ gwethana na nyanake iria iratabanirie ngero ĩno nĩguo itacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. The boy is very unwell. Alitreatiwa kinyama tu. Hii ni unyama ile haieleweki. And the police must get the culprits. They must face the law. Vile waliumiza huyu, hata hatujui atapona lini. Nasikia vile daktari anasema eh? Why do you put somebody in so much pain? Rĩu Kĩhara nĩ orĩtie aciari macoke kũgimarithia ciana ciao kũgerera kanitha kana ikundi cia athuri a Gĩkũyũ nĩguo gwĩthema ciĩko ta ici. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa athuri a kĩama kĩama makoretwo magĩcakaya kuongerereka gwa ciĩko cia kũnyamaria imwana ciarua icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na rĩu kũrĩa morĩtie maabitha a borithi methane na arĩa othe maratabania ngero ici. Nĩ riboti ya kĩeha na ĩna magigi na nĩ ihoya atĩ arĩa maratabanirie ngero ĩno nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa kũnyamaria mwana ũrĩa ũngĩ. Tũgĩtigana na icio, ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthingate na ĩgũithĩrie Akenya ngarama ya mũtũrĩre, makiuga ũtũũro wa mũkenya nĩ mũritũ mũno na makĩria Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyamira, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ciariganĩrire, rĩu akiuga ona wagarari wa gatiba ya bũrũri nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Maũro wa Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũmbunge wa tene wa West Mugirango Benson Kigoro. Instead, shetani ashindwe. Ũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũrunawe wa mũng'ethanĩro wa Uganda Kizza Besigye manyitanĩire na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa ũteti ũtanaga mweke. Kũringana na Raila Odinga, thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte ona mbere kwĩha, ĩndĩ arauga ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ciambire kũigwo keheri-inĩ. Kila kitu ushuru, ushuru. Nisema punda imechoka. Kisha nasema punda imeanguka. Ni punda imeanguka sasa. Hawezi kubeba mzigo tena. Hakuna chochote ambayo iko hapo. Na kila siku ni ahadi. Tuwe na nguvu ya kusema ukweli, hata ukiumizwa, umizwa na useme. Hata wale walipigania hii nchi na wamepigania mpaka mahali tuko, wameumizwa. The economy is in a depression. We are all in a depression. Then I asked him, in a situation like this, how can you overtax people? Mĩario ya Odinga ĩgĩũka thikũ nini kuma Azimio yaregana na mendekithia ma kũrenga mahũthĩro na thabarĩ cia thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ta ũrĩa kamĩtĩ ya ũiguano yendekithirie. Tumefinyiliwa na hii serikali ya kunyakua. Hauwezi nyakua kila pesa ya mtu umwache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta. Hauwezi ondoa pesa ya shule. Tulijua free primary na free secondary. Sasa tunasikia watoto wakiitishwa pesa kila mahali. Another thing, Your Excellency President, why are you taxing people so much? And then when you have collected the taxes, I'm in the Senate with Okongo Mogeni, my Prime Minister, we don't know how much he has borrowed. He has hit 4.6 trillion shillings in 1 year. Where is the money going? Kuuza parastatals. Parastatals ni mashirika yale ambayo yanamilikiwa na umma wa Kenya. Kama Kenyatta International Conference Center ni sura ya Kenya. Ukiwauliza wanasema wamesukumwa sana na mashirika ya IMF. Ciĩgiĩ kũgitĩra thirikari cia matũũra, Raila augĩte thirikari ya President Ruto ndĩbatiĩ gũtunyũkithia kaunti motungata macio gĩgatiba. Mĩario ĩrĩa ĩtũgĩirio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Uganda Kizza Besigye, ũrĩa ũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro magitĩre gatiba kumana na igeria o rĩothe rĩa kũmĩagarara. Have a situation where a non-elected person appointed in the name of county commissioner, regional commissioner, giving orders for property of people to be destroyed. We have to tell each other the truth as Kenyans. Now, truth ni kwamba we are not doing well as a country in governance, and we probably are settling to the reality kwamba jamaa wamechukua mamlaka kwa njia ambayo walitumia. Afrika wakati mwingi wanakuwa viongozi wa kutukandamiza. Hivyo basi, watu wa kawaida tuungane sisi pamoja, tujenge umoja wetu, sio umoja wa viongozi. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Mwĩroreri mwende, njĩtĩkĩria na riboti ĩyo twambe tũthũmũre o hanini. Ndũgathiore mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. This soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Coppa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes, enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa, ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ 1:30 nginya 3:00 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri mwende, o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie maabithaa a gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kaunti-inĩ ya Kiambu matige wĩra kuona nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na wa kũgitĩra mũingĩ kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki itũũra-inĩ rĩa Nyasaba, Juja, kaunti-inĩ ĩyo, Wamatangi augĩte ndekwĩrorera mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkĩagagio nĩ hiti iria ikoretwo ikĩũrũra matũũra-inĩ maya na kũũraga andũ. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtumia ũmwe gũtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ hiti agĩthiĩ wĩra o mwena ũcio. Wainaina wa Kĩariĩ na ndeto ĩno makĩria. Mũingĩ wa matũra ma Nyacaba wĩteithie na Kabati Juja makoretwo magĩikara na hahũ nĩ tharĩkĩra cia hiti iria ikoretwo ikĩũrũra itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa ciumia igĩrĩ mwana ũmwe ũragirwo nĩ hiti ici, naguo mũthenya wa ira mũtumia ũmwe aratharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ hiti ici agĩthiĩ wĩra. Nĩguo wa kerĩ na wa mũthia nĩ atĩ nĩ ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gũikia rĩtana rĩa maabithaa ya gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS mwena ũcio matige wĩra kuona nĩ magondeire wĩra-inĩ wao wa kũgitĩra mũingĩ kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Na angĩkorwo mũndũ ndarĩ na bata kana ndarĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũrĩa ahetwo rĩ, ndagĩthiĩ resign oige ndaremwo nĩ wĩra kana tiguo gũkaga gũtũhe ciĩgwatio. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Stephen itũũra-inĩ rĩa Nyacaba, Wamatangi nĩokĩrĩire maabithaa aya nĩ ũndũ wa kwaga kũng'ethanĩra na hiti ici iria ikoretwo ikĩũrũra matũũra-inĩ maya. Gũkũ gwitũ na ti mbũri irarĩo nĩ andũ kana tiguo andũ aitũ, ĩni rĩu tũtingĩiguithania hau na ndamera ũguo hau tũtingĩarĩrĩria rĩngĩ, nĩ twakinya mũthia, twakinya mũico kana tiguo, na twakinya mũico rĩu tũtingĩtĩkĩra na ndamera ũguo na ona harĩa marĩ maigue na ndauga nginya ũhoro ũyũ ũmũthĩ nĩ ũrakinyĩra president. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana tũragita twa gũthika marima marĩa matiganĩirio kware-inĩ na gũtheria ithaka kũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikĩhitha. Haitũ nĩ hakinyia harĩa tũngĩmomĩrĩria rĩngĩ tondũ nĩ nyina wa ũngĩ ũkũneanwo arĩo nĩ kũrĩ nĩ mwana wa ũngĩ ũkũnengeranwo. Andũ no maikarage nyũmba mahingĩrĩtwo ta mbũri atĩ mũtingĩkiuma nja atĩ nĩ ũndũ wa hiti, ũguo gũtingĩthiĩ na mbere. Rĩu ndamera kuma rũciũ twĩ gũkũ. Andũ arĩa menjaga mahiga kware-inĩ mwena ũyũ nĩ morĩtio gũtigaga mathika marima maya marĩkia wĩra wao na kwaga ũguo makorwo makiumwo marũa ma kũruta wĩra ũyũ na gũtwarwo igoti-inĩ. Rĩtana rĩrĩ gĩikio nĩ Godfrey Mũceke ũrĩa ũrĩtie bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ ĩkorwo ĩkĩrĩhwo. Okorwo nĩ maracienda mbere moke macirute mbere tũtanakinya kana tiguo andũ aitũ mathiĩ nacio nĩ mathiĩ matware nĩ moĩ kũrĩa nyamũ cikaraga mathiĩ mahingĩre kũu mekĩre waya iria mekĩraga hiti ĩno ti game park kana tiguo andũ aitũ kaĩ weteithie karĩ game park. Gavana hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ kana gaka ke nursing school kairĩtu gaka ka wacio gavana auga mĩaka ĩrĩa gatigĩtie college yothe nĩ akũrĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũngĩ nakuo macibũ arĩa makũrekereria aici a mahiũ mathiĩ na mbere na kwagagia andũ thĩinĩ wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri marĩ ũgwati-inĩ wa kũbutwo wĩra. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ugĩte mũtugo wa wĩici wa mahiũ na njũragano nĩ wanjĩrĩirie gũcokereria matũũra-inĩ mamwe mwena ũcio, no akerwo makenia atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria waganu ũyũ ũthiĩ na mbere. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno. Riuma igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu na nĩ gũkũ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gwĩkinyĩtie na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ a kĩũteti na akĩarĩria etĩkia a kanitha ũyũ. Rigathĩ nĩ aheire ũritũ mũnene thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ aici a mahiũ mwena wa Rift Valley ya rũgongo na kũrĩa arutĩire macibũ na anini ao mũkana mũhiũ akĩmera atĩ angĩkorwo nĩ makũrekereria ũici ũyũ ũthiĩ na mbere na kũhanĩka icigo-inĩ ciao marĩ ũgwati-inĩ wa kũinũka. Mambo ni mawili, chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais, hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Icera rĩrĩ rĩa Rigathĩ mwena ũyũ rĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mathiko ma mũrutani ũmwe ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo nĩ aici a mahiũ kiumia gĩthiru mwena wa Baragoi na ciumia 3 hetũku andũ 7 nĩ moragirwo rĩrĩa gĩkundi kĩa aici a mahiũ matanyihĩire 30 matharĩkĩire gĩcagi kĩa Bendera o gũkũ Baragoi. Tharĩkĩra ici cikĩheana dalili ya ũhotekeku wa gũkorwo ũici ũyũ nĩ ũcokereirie ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩrahoretie mĩrĩro ya mĩcinga mwena ũyũ. Mlikuwa mumeanza vizuri sana. Bunduki mlikuwa mumeanza kurudisha. Lakini mnaonekana mumesahau. Hizo bunduki mrudishe. Rigathĩ augĩte ikinya rĩa narua nĩ rĩratacũkio nĩ thirikari kũhĩtana na thĩna ũyũ na aruta mũkana kũrĩ aici a mahiũ arĩa marĩ na mĩcinga akĩmera ihinda rĩao nĩ itare. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Ona gũkĩhana ũguo mũtongoria ũyũ nĩeranĩire ũteithio wa thirikari kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria barabara gũthũkanga na mũingĩ mwena ũyũ kwaga irio na indo ingĩ. Rigathĩ akiuga atĩ gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ kĩrambĩrĩria nĩ makwamũkĩra ũteithio wa mũcere makonia 800 na mboco makonia 300 gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Hapa Samburu tumemtuma waziri wa barabara Kipchumba Murkomen, atakuwa hapa siku ya Jumatano tarehe 6 akija kuangalia zile barabara ambaye zimekatika. Tumetuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Matinga 3 ma macani kaunti-inĩ ya Embu nĩ mandĩkithĩtie hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 100 thutha wa madirectors a tene gũkorwo mendeirio ĩka 242 cia mĩgũnda na marũa ma maigĩrĩra. Ungumania ũyũ ũhithũrĩtio nĩ riboti ya ũthũrimi wa ũtonga wa matinga maya marũkũrire Mũngania na Kathangarire na rĩu atongoria a matinga maya ihinda-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA Enos Njeru moigĩte madirector acio magĩrĩirwo nĩ kũrĩha hathara ĩno amu matiambire gũthuthuria ũkinyanĩru wa mĩgũnda ĩno mbere ya mamĩgũrĩte. Dennis Fudi nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu na nĩwe wĩna ndeto ĩno. Kiaria mucemanio na arimi a manjani kaunti ya Embu mwene gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkũria wa manjani bũrũri-inĩ Enos Njeru anĩrĩrĩte kumana na riboti ya kũthũrimwo gwa ũtonga wa matinga ma manjani kaunti ĩno kuonekanĩte mĩgũnda ya eka 242 ĩrĩa yagũrĩtwo nĩ atongoria na gabere a matinga mama yagũrĩtwo na marũa ma ungumania na rĩu mĩgũnda ĩyo nĩĩcokererete ene. Njeru akorota thara ĩyo ĩragwĩra atongoria kahinda kau nĩ tondũ matiambĩte gwĩka ũtuĩria mũkinyanĩru wa mĩgũnda ĩyo mbere ya kũmĩgũra. Kathangarire ĩtete mũgũnda wa eka 100 nundu riu andu aria onthe maguraga migunda ino matiekaga kindu gitagwa due diligence mavote kuona mwene mugunda nu koguo maukaga mundu eyumirie uguo auga nike mwene mugunda akimaretera fake titles makithie makigura migunda. Akandikithia kuthuthurua gwa atongoria acio na kwĩrema kũgatĩkana na mavĩtia matuĩke ya kũrĩba ngarama ĩyo nĩguo arĩmi matikakinyĩrĩrĩke makĩria kumana na athari ĩyo. Mĩario ĩragwatwo mbaru nĩ mwene gĩtĩ wa itinga rĩa manjani rĩa Rũkũriri Joseph Rwanjau. Mĩgũnda ĩyo no mbugire nĩ kweri rĩrĩa twathire kũroria mĩgũnda ĩyo ĩgũrĩtwe mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩgũrĩtwe ĩna mathiga ĩmwe ĩkagũrwo ĩ kũndũ ciandarĩwa na gũtangĩarĩka mĩtĩ na ĩmwe yagũrwa nginya na title itaĩ mbega koguo title ciakanjwa. Forensic audit nĩ yekirwo na ĩkĩ-recommend mĩgũnda ĩrĩa ĩtaĩ ĩtagĩrĩirwo nĩ kũgũrwa na koguo kuma riboti ya forensic audit wa mũndũ waĩ participate na kũgũra mĩgũnda ĩyo nĩ egũkorwo kwĩna thitanga rĩake. Maumĩrĩra mama mokĩte o kahinda karĩa matinga ma manjani maraũmbĩka mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya matũmĩri. Itinga rĩa manjani rĩa Mũngania rĩgakorwo rĩgĩkĩrĩra ũritũ kũriũkia tabarĩra ĩrĩa mambĩrĩrĩtie gũciarithia thitima na kũringana na mwene gĩtĩ Mwenje Njerũ ũndũ ũcio ũrambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Coming January nĩ tũkũvota kũbubua mũrandi ũcio wetu kenda tuvote kuthia manjani na thitima cietu na ukona ukaroria ithi iria ivotete gukorwa ciina murandi ucio ni ivotete kunyivia cost ya onthe na makavota kuongerera revenue ciao. Nĩguo arĩmi mateithĩke makĩria na ũrĩmi wa manjani, ambunge makarua gũtabania ndereti mbunge-rĩ ĩrĩa ĩgacukuma thirikari nene na iria cia kaunti kũruta mamwe ma magoti marĩa maumbĩkĩtwo kuma ũthĩĩ-rĩ na wendia-rĩ wa manjani. Bandũrĩ va Kameme TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ mbĩta Dennis Fundi. Itũũra rĩa Gatũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rĩgĩte na ũthiũ mwerũ kumana na gũkinyanĩra gwa tabarĩra itiganĩte cia thirikari iria igacĩrithĩtie biacara. Aikari a gũkũ nĩ matũgĩrĩtie ũthondeki wa barabara ũrĩa maugĩte nĩ ũrehete umithio mũnene wonjoria-inĩ wao. Ũthii ũyũ wa na mbere nĩ ũgucĩrĩirie aigithia matiganĩte na gũteithĩrĩria harĩ gũkũra kwa ũtonga wa itũũra rĩrĩ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe ũratũitheranĩria ici. Itũũra rĩa Gatũra gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga rĩkoretwo rĩhana kũndũ gũkunĩkanĩrie na gũcoka na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Ĩndĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩambĩtie kwĩyũkĩrĩria thutha wa thirikari kũhingũra mwena ũyũ na waki wa barabara iria igacĩrithĩtie mĩthiĩre na rĩera rĩega rĩa biacara. Tabarĩra ici ikĩgucĩrĩria aigithia matiganĩte mwena ũyũ. Mamwe ma maũndũ marĩa magarũrĩte mwena ũyũ nĩ waki wa nyũmba cia kĩrĩu cia ngoroba iria irahũrĩrwo biacara, mĩkawa mĩnene ĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa gũkũ, na thoko ya iria na magetha ma mĩgũnda kũmakuhĩrĩria kũhĩtũkĩra biacara ici. Ngĩũka gũkũ gũtiarĩ na nyũmba cia ngoroba majority, but right now mũndũ ũroka ũngĩũka mũndũ warĩ gũkũ 6 years ago oke thaa ici arĩ atarĩ oka nĩ akũriga Gatũra nĩ ĩrĩkũ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ wa Elipo ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ga itũũra, gwakwo kwoguo kuumanire na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo ikĩhotithia kũgucĩrĩria agendi aingĩ makiuma ng'ongo na ng'ongo kũhurũka gũkũ thutha wa gũcera ndemu-inĩ cia Ndaka-inĩ, mĩtitũ ĩtiganĩte hamwe na matinga-inĩ ma macani. Koguo nĩ mũkawa ũkĩte ũgekĩrwo gĩcagi gataũni-inĩ gaka ũgagacenjia kwa kũrehe kĩrathi kĩngĩ different kũringana na matũra maya. Getting such a big property in Gatura, what it means is infrastructure, the growth of the community. It has created jobs, and it has also been able to put us in the map as per now. Nĩguo gũteithia taũni ĩno gũkũra makĩria, mũingĩ ũhoete thirikari gũkinyanĩria waki wa iganda nĩguo mbeũ njĩthĩ mone mawĩra. Atongoria makĩhinyĩrĩrio gwaka ceceni cia kũnorera iheo cia ũini, kuona Gatanga yũĩkaine makĩria nĩ kũruta ini ngũthi. Gatanga no ũndũ wa music, tondũ kwĩna musician aingĩ mũno mena iheo no ti empowered enough no mangĩhota gwĩka atĩ music yao. Gũkũ kwĩna ũtonga mũingĩ biũ no ndũratambĩka wega biũ. Ũguo no tũhoe thirikari na atongoria arĩa me itĩ-inĩ magerie kũ empower youth. Youth gũkũ ndĩkoretwo ĩ busy wega. Ingĩũria thirikari nĩ ĩgerie kũrora the needs cia andũ a itũra rĩrĩ. For example, rĩngĩ nĩ ũhoro wa gũkũria the new growing market areas cia biacara, kana rĩngĩ kinya gũ support the economic activity kana maũndũ ma biacara marĩa mara take place gũkũ, ta ũhoro wa gũkũria agriculture, tea na coffee, tondũ especially coffee ndĩrona nĩ ĩracoka na nĩ ĩrahanĩte ta ĩgũcoka thĩ. Waki wa barabara ya Mau Mau oho nĩ ũkenereirwo na njĩra nene, mũingĩ wa gũkũ ũkĩũria thirikari kũhanyũkia tabarĩra ĩyo makĩria nĩguo kũhingũra matũũra mangĩ na gũteithia mũingĩ gũcokanĩrĩria ũtonga na ihenya. Nĩ barabara ĩno ya Mau Mau Road ĩratuĩka nĩ ĩroka hivi karibuni, tũramĩeterera mũno. Tũramenya tũgũkorwo na njĩra njega mũno cia transport na ũhoro wa kũgĩa na iganda gũkũ, especially kĩa makorobia. No twende mũndũ mũigithia we ũngĩrutĩra oke atũigĩre kĩganda kĩmwe gũkũ, tondũ gũkũ nĩ hub ĩmwe ya ũkũria wa makorobia. Arĩa matahotete gũkinya itũra rĩrĩ moke meyonere ũthaka wĩkuo mũingĩ mũno na mone ũguo kũhana. Kuma itũra-inĩ rĩa Gatũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ĩyo maũndũ no maragĩthiĩ makĩagĩraga o kahora kahora kũu nĩ Gatũra kũrĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndĩrenda twambe tũthũmũre rĩngĩ, nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash.